mama ameenda. Nakaa ameenda. Inaonekana huyu mama ako rada. Lakini tutamfuata tu, tutamfuata. Ino mama ni tayu mambo. Tariri turamebira teke. Sasa na wewe vikavike have declared war. Itararuma niki wewe kinendu ikingori kwa voli nini bana, nini sasa bana? Kwa voli ngari kingori nini hii gari nayo nendu. Ai, kwani unafanya hii kazi kama ni mara ya kwanza kingori? Sasa kelele ni ya nini? Gari ya operation ni vora kwa wewe. Hii gari sio yangu. Nivenye nimepoa saa hii. Shughulikia bana. Ino gari ya yokoro ina cut out. Hivi labda iko na cut out Amocho ndo kumukinyirama. Wajinga huwa wanaweka cut out. Nendu ere kile teo. Akianga alitokie. Kikire basta. Nikuo kumbe guo kiendaga no takwenda. Na nikuo gwitikira ukiendaga no takwenda. Tondu guo niguo kuri. Na ni wise waro. At in desperate situations. Jokeria. Desperate situations? Call for desperate missions. Again? Call for desperate missions. In. What are you saying? Dale yao. Get serious. Karoki. Dokite. Temo kinyu goku. Wakana egweta taguo wauka. We! Karoki! Tera makothe nirenda kwaria nake. Ni walidio. Ni walidio. No. Nishosho. Mwambie harakishe tafadhali. Haya, angalia ukile. Yeye ukile. Sawa. Kuna watu wananifuata hapa na sioni kama hao ni watu wazuri mimi. Nani leo kitia wapi? Ni wao. Kai, Jesus.
Wairimo. Jesus, kwa nini msichukue simu? Lakini nitakupa peke yangu. Jesus. Wairimo. Kai mwana Jesus. Sasa nitadui. Nitafanya nini? Jesus. Angani ukire? Nimbukire makothe. Riu ni kwa nina haraka nabwirwa thimu ni nyino irimu ati kwi andu mamurumiritie kuma wa Moya. Riu nerwa ngari yoneka ya ukaweno riu ni kwangwiciria no kora uka guku mucii riu nienda gutengera borithi please tiga tu ntengera makothe amba uke twarie ndure gure gwikari we uka ndeto ina ene uka ate uka we aya kaina wanakuja. Jesus. Jesus. Unatufanyisha kazi ukusi kwa nini? Kwani nimefanya nini? Please. Atirere. Wewe unatufanyisha kazi ukusi kwa nini? Nyamazisha hiyo mdomo yako. ukurathi atia tembere no na ene kwa mini atia. Mbare no ina ene makothe. Kagwa twikiri atia? What are you saying? Ningire we njokere ringi. Ningire we ningithie ngaria nanga mama. Nanga relax nganogoka. Kwa mamutaranyitana kwera nyino wa irimu negwe kwi andu mamurumiritie na ngari nio nienda kuthio. Tiga ngwire makothe. Utingenda ndi time mutegi. Kwa mamu ni kwora. Kwa nyino wa irimu agire ndui. Ate? Ka twikire ndui. Tondu uramini atia mamu. Nirakwira atiriri mbarate yaku. Tonyorie no nywe. No kome kwa votekeka. Kagwa twikire nyino wa irimu no kathanaga guku kana. Kakuyo nduramenya mama. Netendeka. Okay. Bunya mazisha hiyo. Nasema ndena ngiri 20 bale. Na hata kwa account sile zikosa 500,000. Pesa tunaja nazo. We are not interested in your money, madam. Jirai murenda ki? Kai mwatu mono, jirai. We don't need your money. Kai mukwenda ate na tibara. Kai jirai. Na ithuĩ ti ithuĩ makothe. Kai kwani mnamjua? Kai makothe ni mwamura ate makothe doke. I'm sorry. Nasema hii kazi tumalize haraka. Kai Jesus. Kai mukadhi kwangu mangai ni aramuona ni. Kai dukajurage usiniue. Nyamaza hiyo mdomo. Aki dukajurage kai mutikajurage. Jesus. Kai ui mwadha. Jesus. Kwa. Jesus. Soma. Daddy Kagure. By community decision. Tumalize hii kitu. Okay, ni kama kai please. Akwe kai ati ni wao. Kai community waugate. Kuna kitu nimewafanya mimi. Imagine mimi sijawafanyia kitu. Okay, kai please. Ebu nikwambie. Let me be honest. Okay, niko na plot kama 5. Fanya nimekwambia kule Nyeri na sawapatia. Na sitasema. Sasa hizo. Sitasema ati kama hizo ni the next of kin. Umesikia? Okay, then tamenya God okay. Tumalize. Imani jili mnatumiwa mkajiweke kwa shetani. Sasa madam, na si kupenda kwetu. Okay, nakupenda kwetu. Nakubali kukufa. Nakubali kukufa, lakini nisikize. Unajua hata God. Nyamazisha hiyo mdomo. Jesus. Hebu sema maombi yako ya mwisho. Oi Ngai. Mwathani Ngai jigwera tha Ngai. Andu aya mwathani ni yaku. Ngai mwathani mahonokie Ngai thini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai. Na utuombee tupate wateja. Tumalize hiyo kazi. Ngai. Utamenya mukahia. No mukabebio ni Ngai. Ananyu tamenya no mugaku. Ngai but tiga ngwire makothe.
moirega wetu wega matao otiko bako masoro enironga nyinwa irimo nuwa to thigitha kwigana grace misconduct kana kwira ndeto icio riu bau cia kinya ti cia kuenga riu okay it's okay mamu ndirarega ni mbisa nyino iri muno kuvitiritie ta muciari nira mena no vitiritie family nira menya no vitiritie tura no vitiritie tura ria ndamunge gutie mundu mbisa nira menya the situation nginya tugeza county ni muvitiu but surely kamwagiro goza sheria njarari cianyu na kwira makothe tutigukurorereria uragwa ni nyinwa iri mutukionaga aki ui okay mimi hurumieni na ui tafadhali ebu mimi okay bas mimi nakubali sasa atakundi kwetu ebu ninguma nerekenjoke nyiri sasa Mutimi uteke ngwire reke njoke gwitu nyire ni urathie good reke ithi ni urathie uri iranduku kai mwathani gwitu nyiri kukena uru please let me go back kana thi gwa cucu kirenyaga kai aki ni hurumieni saidi gani wetelea na maombi endelea na kelele yako. Si kelele ni kweli na waambia. Ile kelele yako. Ndeto ici ciese kene ni kaunti ngima. Borithi ne ciese, ociesi ne wese, sibo ne wese. Sabu sibo ne wese. Ukagwa sabu sibo ndeto ino ciothe ni maramenya. Ni maramenya, ni maici. Na riu mathiete kwa kinya. Nyinwa iri muka kinya riu varia bo riu. No atukinya varia vera gwa vau. Nomo. Tutingetekera ringi makothe. Nindi tanie ndingetekera kwengionaga. Kana kwira. Kabangwa eni. No ndogo kwengionaga. Ugo niguo bati werewe. Koguo urelaxi, urie nonywe, weterere kiria gigauka. Na waramie ngoro. Ligandire sini mukaguo. It doesn't matter. Sasa kwa nini mnataka kuniambia sasa mimi ni maiti? Madam ekaterere. Ekaterere madam ekaterere. Ciugo icio na cio nyingi uguo. Cigire muthwano kwira. Kai mutarira kai. Eni nokire. Lete hapa. Nokire. Wewe harakisha. Eno ni utanda uraga metho awale. Ulikuwa unafanya nini pale? Nikagombe ngutuzagirwa. Muraega na. Wega tu. Wewe fugia hapo. Kachomea ape na goko. Yes. Goko madam wezo lete tangu. Sawa, weka kwa ile gari. Ngiganira. Twende huko. Bora. Makothe. Ni wese karega ngina gatie gunaga. Riu ni urimo kana ni wendo. Ni ko mbegua tangie mbegua makothe nari ndagike mwewe. Ni akoria atiriri makothe. Kai kweli urimo na wendo cia ngina omwe. Makothe ni kuthie wathie. Wena mapio kana kanyi. Wambura mene. Wona okathie. Kiothe giaku ni kivaru. Ubona ne muthiru. Miguu sana. Miki mwaga ndani. Wewe utanyamaza, umesikia? Ulikuwa unanyamaza bila uko mjanja. Sio? Juu. Kimadi.
Mama ĩno ĩna mbia nyingĩ mũno bengi. Na ndona harĩa he nginya na ATM. Tutikĩambe tũikare nayo thikũ kadhaa. Turute mbia alafu tumĩũrage rita thaa ici tucine ngari peke yake. Mũrona atĩa? Kama kona ngari ndĩ na mabende nayo. Matikame yale twathirie ngari ndai makĩra me mama ndĩ akua. Twĩkĩte rĩu. Good. Watu tikĩria na igo tumanagĩre ngari. Kĩu tũgũcina. Ini. Tucine kĩu. Chap chap. Njianora rũrũ rwa mwana kĩmbũrai mũndũ mũgima. Kwai kwathiĩre atĩa mwathani? Rĩu nĩ kamwana ũyũ atuĩkire atĩa? Niĩ mwana akambũra. Nĩndwĩrĩu. Atĩrĩrĩ, ndati akwĩra atĩa? Niĩ ndiramenya kana nĩ kwa nguo athiũrũrirwe, kana nĩ kũrwara arwarire, kana kwekarĩrwe sabati. Niĩ ndĩtũirwo ndiramenya kũngĩthiĩ atĩa mwana kaga kwĩgua ng'ina. Kakwĩra atĩa shosh? Aguo tũtire gucana nake na ndangĩthikĩrĩria ona ndagĩka ona ĩmwe. Nĩ wabiũria njore nĩ wathiĩ. We, mwete hapa haraka. Toka. Harakisha. Wewe, harakisha. Hiyo hapo ndani. Reke ngwĩre shosh, maũndũ maya ti mahũthũ. Kwaria mati mahũthũ shosh. Ti mahũthũ ndũĩ. Nĩ ndũĩ gĩtarĩ kĩhũthũ rĩu bau. Shosh, ona angĩkorwo mam tũtiguithanagia, kwaria maũndũ maya ti mahũthũ. Ti mahũthũ shosh. Tiga ngwĩre mũmbi, ndũrĩ kandĩ kavea. Tiga na inatue, tũcenge kĩthaka. No urona kweli shosh ta kũhoteka kweli. Tiga kũndanga, nengera ikĩondo thiĩ thoko rĩ ciakwa. Shosh. Nĩ gũthiĩ atĩa Ngai mwathani. Tumĩige mĩthenya ta 5 kana ona 10 o mũthenya tũkũruta maximum ona nĩtwatonga Ucio mũcara wĩca. na ũrĩa tũtũrĩa rĩu kĩ mita rĩu ũpunu waũra ũtirĩ interference Kwĩ sawa. gwĩ sawa
So rekeje utie gari yako. Then umudie nyamu faster. Ona kocho tuko tulikitie. Yes, faster. Ni reke ngwire bwana Makothe. Ni mwene ndirari umwe urari mucemani-ini ucio. Na reke ngwire ndukariganirwo. Ona mundu uri uraceaga mucemani ucio ni maituguo nyukwa Mwangi. uguo niguo ndirakwira. Na reke ngikwire ni resolution ire ndiriguire yangenia muno iraugire Dedi Kagure. Ni ndirari hakuhi kurugama ni njugiririe. Ino menye mutumia ucio uri anyonetie kuhitukira gukorwo ati riu ati ni ndimui tondu ati ni mukaguo. Gari yakwa akaruta battery. Turaririkana. Akaruta battery. Ya gari yakwa gatinda muthenya ndukuta 3 ni itari na gari. Tunatoa italala hapa ama anunue ingine. Endea fryers kwa gari. Nitafungua. Inapelekangwa clockwise ama anti-clockwise. Mobi. Hiyo wajimu ni good imeshika. Nakwambia utafanya hivi. Tukiitoa hivi, uipeleke kwa boot. Imeenda. Nitikie. Yes. Nakwambia yes, kanaisha, kanatoka. Na ndukariganirwo ati mutumia ucio waku andu acio othe marari hau gutiri mundu taramenyire mutumia ucio na mahitia na abataire acinwo. Kuriganirwo muthenya ungi nginya kuri hindi ni ndarugire mitari-ini ndari haku kinywo endaga kunginya na ngari gakari kau gake kabataire nginya nako kahie gatuike ubuthe ndahitirie ici. Sasa wewe unafikiria unataka kuniua? Mimi nimesoma acrobatic. Hata ndege ikianguka tu hivi haiwezi nipata. Enda kabisa. Itura riri bwana Makothe ri. Urenda kunjira kuri mundu utari na karugano angiwa ka mutumia ucio. Choma kabisa. Kwenda ruriri mbi. Riri itura riturie. Ucio mutumia kwari guthie thoko itura riri ko ririaga muno. No ingira kitura riri rigacabuka. Rigakore na mathina. Ota na vinga mbuti. Ni bana. Huyu ndiye alikuja na hiyo story ya kumweka hapa kwa mbuti. Nini watu wanafanya mbuti aje? Sasa nauliza, Sonko tutamwambia nini? Sasa si shida huyu naye ndiye hakufunga mbuti. Sonko ataambiwa nini? Pesa tumekula. Wewe ungefunga huyu madam mikono. Shida ni kufunga mikono ama ni kufunga mbuti? Sasa let us do this. Sonko anangojea feedback. Sasa najua anaweza piga simu anytime. I'm giving you 2 hours. Lakini si adhaye hizi kwa kwenda sana.
Mwe mmetafuta huyo before aende sana, mwe mmemtafuta, mtanipigia simu. Sasa Sonko Sasa unataka ameenda kutuacha? Tuacha hapa. Wewe mkubwa. Kingori. Kingori. Usituache Kingori. bana. Kingori. Sasa una alienda wapi? Kuna shida zaidi. Boss. Twende tuone kama tunaweza mpata. Ni kama pale hivi. You see, Mr. Mwangi nienda wiki atililio nawe. You are my good friend. Tumetoka mbali sana. Si ati tumejuana jana. Kweli, kweli. Put yourself in my shoes. Yani kile iratu ciakwa mimi namenya the whole village is complaining. Of course. My family members are complaining. It's a fact. You know, unajua afadhali kukola a spade. It's a fact. Sure. Okay. Me, I'm even surprised Moravia na mwatu that kind of resolution. Okay. But then, Mwangi, put yourself in my shoes. Ekire iratori ciakwa. Ekire iratori ciakwa. Ikorwo ni saitani, ikorwo ni ngoma, ona kiembu tugaga ngui mwene na arithi. Kuna wale wanairushia mawe na kuna wale wanaipatia chakula, si ndio? Leo put yourself in my shoes. Okay, korwo ni mukagwe, ona wewe ungeathi uge umucine. Would you do that? Is it possible? Put yourself in my shoes. Enyewe maundu mangĩ nĩ maritũ na o ũguo maundu macio maritũhĩte rĩ tondũ ona ni ndarora rĩu ndageria kũrora nginya mwena ũngĩ of the other side of the coin nĩ ndĩrona yani kweli maundu mamwe rĩ nĩ nginya tũrestrain tondũ maundu mangĩ nĩ ũngai ndũngĩhota kuoya mwĩrĩ wa kĩrĩa muoyo wa mũndũ Ngai atendete. Rĩu niĩ bwana Makothe ngũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ for now na kĩhoro kĩu tũtigĩre hau. Let's go. Wewe twende tujue namna gani. You know the only person I could have called. Sindio? Reke tũthiĩ. Yes. No te papa. No kai bwana Makothe hatu hau nĩ haritũ we. Ndĩ kũrĩ andũ anga. Haria mawanduta niwe nguturira gutiri mundu ungianduta hau yani Ngai mani uri bata nani uguma. Thank you. Lakini ati ndendi Kagure by community decision nikinyete hau kweli.
Dereke mathi. Ai. Niego tike ndo ne mwonu. Ai, mame ogwe thitha ĩ. Niregua ta kona okiriria njara. Wowe mumeonu. Utike ndo ĩ mwonu. Wĩra ũcio ũraĩ wa Sare. By the way, mamera augĩte ĩna mbia ngari-rĩ. No korwo kwĩ mũndũ ũrutire? Rĩu tũthĩthirie mbia ngari-rĩ? No pusi wa mũthemba ũrĩkũ rĩu twatinda tũkĩruta ũmũthĩ? Ũgwa nĩ mbia tũgũcaragia icio nacio tũtigire nĩkĩ? Na tũkĩnaithĩthia. Twacoka twathĩthia mathaa. Ai! Nĩ wĩra ũyũ nũkũnemanie. Okwa nĩ ithiũrũrĩ cia mũthemba ũyũ. Niĩ nĩ ngũremwo nikabathiĩ ngendagie bangi kĩbĩra. Wanĩgua wĩra nĩ mũthĩu kũu nĩ gatune. Sawa. Gĩkanyumĩre. Riuri, bana MAKOTHE ri. Ni reke ngwire. Ni hindi ria tugekaga maundu maya mothe. Ni ndireciiragia ni guguteithia turaguteithia. No riu we, ndironekana riu ni uramba kuhana ta uracoka mundu wake hutati. Na ni ngeretie guguteithia muno. You know, tiga ngwire Mwangi. Mutumia wa mundu. Tuge Kagure, yes, I know she is terrible, eh? Lakini wacha nikwambie kitu kingine. There is nothing I can do. Wanafadhali nyinyi mnaelewa bibi yangu ni mbaya. Unajua kuna wengine wako na shida mingi sana. Mimi lazima tuvumiliane. Ngwire mwana MAKOTHE. Tiga ngwire Mwangi no iko namna hii. Muturire kwira gwa ungi kova ndimo, thondeka juice ya ndimo. Wakova machungwa thondeka riu Kagure is my own lemon. Riuri, maituguo atucambĩtie gutiri undu atarauga gicagi giki arauga. And that's the greatest blunder you did. You see, tarue mungika giko takiu na my mother atia. My mother will never keep quiet. Mimi nilijua kwa mimi ndĩronekana atia na nĩ guteithio ndaguteithia. Ni ndĩronekana atia. Hapo mwena thina ino you can be sure. Hapo mtashikwa. Mambo yote imejito nakwambia imeleak. Si unaona ni yeye alikuwa hata wa kwanza kuja kuniambia hiyo maneno. Kuti mutumio ta thina ciake ati hapo hakuna kunisaidia. Ona wakue thina ciake. Ona thati cietu munanjua. Na riu tugwika ata tondu na riu na twamwetha tutamuona guku. Haya na riu. Hena mundu uroka. Ahota gutwira nduka icio. Sawa, tamurie kana no neta ngari yetu. Karika black KCJ. Oe, habari yako? Salama sana. Kuna kitu tunatafuta hapa, kuna kagari tunatafuta, kagari kadogo keusi. KCJ. Umekaona? Ndiye gutiga kari ni mwonu. Muthiete tauni, muveristi. MAKOTHE. Ni twathi tauni? Ni turathi tauni. Niki, kwenda thina. Asa gutina thina niko onagua mwita MAKOTHE na thirikana jamba twathoma ona ni akuire riu ngona ko marenda kuvara. No guciara maciarago MAKOTHE ni ingi. Ngai mwathani wa mugoga kai uma mucoro wa ciamani na MAKOTHE Andu maciaro ni ariuka ni ariuka ingira haha MAKOTHE ni riu na we mundu urathii kumena umite koguo MAKOTHE maundu maya mothe ni umoi ukanyitanira na andu anyu ukanyitanira na arata aku ukanyitanira na community yanyu munyarire ni na ti mutumia waku ni
Hofu imetanda katika kijiji cha Ndamunge Runyenjes baada ya mama mmoja kupatikana amechomwa kwenye gari lake. Kulingana na afisa mkuu wa polisi wa tarafa hiyo, gari lilipatikana limechomwa, mwili wa huyu mama ukiwa kwenye buti ya gari. Mwili ulichomeka kiasi cha kutoweza kutambulika. Polisi wanaendelea kuwasaka waliotekeleza kitendo hicho. Tutawapatia habari zaidi pindi tutakapozipata. Hello. Tiena thina guku no atwiyumiritie. Sasa mambo ikifika hapo mtu atafanya nini? Ni kujikaza. Sawa, nimepoa. Ai, hapana, msisinde mkikuja, atuko nyumbani. Nitakwambia sasa kule mtakuja tafadhali. Sawa. Ndakuria tiriri. Ndakuria tiriri. Balance muthe. Ndawira oguo muthe. Ndeto cia mbeca. No mbeca no ona rĩthio ona mbeca we. Daddy. Rĩu nĩ gũthiĩ atĩa? Gũgũthiĩ atĩa? Mundu ritiarĩkĩirie. Ndakiria balance tigande tonyi. Ndakuria no wanji nĩ gũkũrĩtie no ũretwo kĩng'ũri. No ũretwo kĩng'ũri we. Nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio mũkũruta? Twaugĩte mũndũ ũcio athiĩte atĩa? Kuma na kũrĩa rĩ, mũngĩamũragĩire na kũu na raini cia Thika kana Sagana. Nona? Rĩu haha nĩ ha. Haha nĩ ha rĩu. No getia mbeca. Haha nĩ ha rĩu. Wenda kũnjĩra atĩa rĩu? We muthe, andũ akwa metereire manjetereire haha. Nĩ kũrora wĩrwo na mbeca, no mbeca ũrekora. Wĩra ũrĩ twakĩrutire. Wĩra warĩ wa kũrĩkĩria mũndũ, which we did. Ndakuria atĩrĩrĩ. So muthe, thikũ ũrarehe nyingĩ. Thikĩrĩria. Na discussion hiyo ndio nega. Watu majali no ndienda ndakuria atĩrĩrĩ. Ndakwĩta ũhoro wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩkĩrĩ ta suicide. Ndarĩ kwĩyũraga. Rĩu ta imagine ũrathiĩ kũ mahindi marakorirwo buti. What does it mean? Rĩu tukuonania kũu nĩ kĩrĩa?
Muthe niki kirakumakia. Nĩ kũragwo ũragĩtwo arĩ buti. Mahĩndĩ marutwo buti. No kandu mauga nĩ ũmwe. Kumana kwa Nairobi rĩ. Atĩ ũranjĩra atĩa? Niki kirakumakia. Atĩ kĩramakia. Na ti ya oya mwiki. Rĩu tondũ nĩ itũra nĩ haha rĩ. No nginya gũkũ kũrĩ andũ mamuonire rĩ. Ciro gũthiĩ atĩa rĩu? Itua rĩrĩ rĩ andũ aigana. Nĩguo gũtuĩke nĩwe ũkwĩrwo. Ndũĩ thingo nĩ ciguaga. Na nĩ cionaga. Muthe tiga complicate. We ndakũria atĩrĩrĩ. Wewe lipa sisi. Reke ngwĩre. Ko mũndũ ũcio mũngĩamũragĩire o harĩa kĩrĩa. Gĩtĩ-inĩ kĩa mbere. Aikarĩte ũguo na mũcibi eyohete mũcibi. Icoki ona tũtingĩarĩrĩria. Rĩu nĩ kĩrĩa. Mobi, I'm confused. Ogore go confused, no one confused. Niregwa kiongo gwa totally empty. Nyona gutiondo niregwa ngenda gwiciria. I feel like I even want to be empty as I am. Ndabide mama kulinge solithi mara kweliria atia. You see? Worithi mambire undoka na marege kumbira, we know the truth. Mimi na wewe tunajua ukweli. Marauga no rekire giko kiu. Mumbi si you know hata wewe obviously unajua ni nani. Nituramenya the truth, nituramenya ara mara kire mamu giko kiu. Ono kia ya professionally. Tia huyu ya nyamwita cha Simon MAKOTHE ndio mu fake. Muthe ke. Kuno becha mbona becha. No menya na becha cino kunekena na ndugikira haria. Reke ngwĩre Muthe. Hapana. Ndũgecirie nĩguo wĩra witũ wa mbere kũruta. Wĩra nĩtũrutaga. Gũtirĩ wĩra ta contract. Week ABCD. Rĩu rĩ haha nĩ mamũre haha. Na wĩra warĩ kũrĩkĩria which we did. Handũ haragerwo nĩ nduthi, haragerwo nĩ kĩ? Tena ũkamũikia buti, mũkamũragĩra buti. Na tena one thing, na ndamwĩrĩte wega atĩ mũtikarute, one akorwo gĩtĩ kĩa mbere na indo ciakaitĩka nĩ mũndũ. We Muthe ithuĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩ twarutire. Kwanja ona tũrage nginya na mbia, nginya ATM na kĩ. But ithuĩ kwĩ wĩra ũrĩa twathiĩte kũruta tũtiahutirio na kĩ. Rĩu Mumbi what I can request you. Tatne tukire ndeto ino, let's keep quiet. Okire kibi na ndukareke Wairimu amenya anything. Wairimu should not know anything. Ndadide mutukanira ni. Dewe tutikiuge maore mwe dadi. Tutiarie ma. It's like Mumbi don't understand the weight. Kanori to ande to eno. Okay. Let's go ahead. Twarie the truth. Twarie the truth yomuthi tuge oke ni shosho, ni anko na wale wengine walifanya hivyo. Atiri King'ori. Ni ndeciragia na ndeciragia mũkũruta wĩra professionally. Tondũ maũndũ marĩa mokĩte rĩu. Nĩkĩ gĩkũmakirio Muthe. We ndũramaka we. Ndeke makĩrio kĩna wĩra ndarutire. Me I did my work. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Tondũ ndona ũndũ nĩ ũkũripũka. Umenye ngĩnyitwo. Kana tũkĩnyitwo ona nyumu kwa mwezi. Muthe no ithuĩ tũrĩ a ithuĩ. Rĩu tiga ũguo. Ati. Nĩndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ. Hoya gũtikanagio ũguo. Tondũ ũrĩthamithagio na njera ikĩhakwo rangi. I'm telling you. Muthe warigwo. Rĩu rĩ. Nĩ tiga kũmenya kĩmoriĩ. Ũnjũĩ atĩ ũngĩ. Rĩu ũikara atĩa? Rĩu ĩka ũguo ĩ. Ona kaba tũhe wĩra wa gũkiria he wĩra ũngĩ ũheanagwo clearing the. Na ndukariganĩrwo Mumbi, this is a capital offense. Mundu akivitie kunyongwa tiavitie kuva mirere. Rĩu can you imagine soso rĩu okay nĩ twauga tũkenagwo okay we have said it. Can you imagine soso akiova mirere kana kinyongwa? Ona anko na andu arĩa engi. Which one is better now? Keeping quiet or talking? No riu kiria gigutuma meke mamu uguo niki ona ngiko mamu ni arahanaga uria arahanaga kiria kiratumire mamu ike uguo niki dadi. Surely. Ona niki unokio kiria kira nireuria. Lakini riu amoso onego muthongo akiuga between the rock and the hard place. Nyendiramenya what to do now.
Ukaiti wega dadi kunyitira Ngai itemi tondu hau ni maranyitire Ngai itemi dadi. But please keep quiet. Sawa. Tika tuambe tukire for now. Akora ndeto ikamenyeka tika imenyeke through other ways. No dadi rona kurita tukuhota guikara na that guiltiness tukimenyaga ni turamenya aria marekire uguo. Tikaba tuge ma. Let's think about it. Tika twicirie. Kuzi ya wiki no kithire ngukora at least kiongo gituikite step. You know this is a confusing state of mind. Ndio dadi kani kuhota gukirangi. Toni ndiraigua undu ucio ukihinyiriria. Ndiraigua uru dadi. Mamu nangikora arari muru kana arari mwega kana arahanaga atema. She didn't deserve that, daddy. Haku deserve yo.